Farafara ine ya PCA gũthiĩ kĩrĩma ĩrĩa ĩrĩ taũni-inĩ ya Kiserian aikari marĩ mĩhango-inĩ yao ya o mũthenya ona gũtuĩka ngoro ciao cioirwo nĩ matukũ ya maingĩ kuumana na gĩtango kĩrĩa makoretwo makĩona kĩa rũkũngũ rũrĩa rũrehetwo nĩ kũrũgama kwa waki wa barabara ĩno. Nduka nyingĩ nĩ ihingĩtwo tondũ wa rũkũngũ rũrũ na nini arĩa momĩrĩirie maratarĩria atĩ ona agũri nĩ mamorĩire. Taũni kwambata ũũ nduka ciothe nĩ ciahingirwo nĩ ũndũ wa rũkũngũ. Andũ arĩa othe mena biacara mwena ũyũ wothe nao nĩ mahingire to mawĩra gũtikĩrĩ. Rũkũngũ nĩ rwamahobanĩirie, barabara nĩ ciathũkire, nduthi kana ngari ĩhetũke no rũkũngũ. Agakĩrigwo rĩu rĩ ngũka kũnyua rũkũngũ tũhũ. Itarĩ kĩndũ ndĩro. Makaya orota maya nomo marĩ na arĩa makĩte gũkuhĩ na barabara ĩno rũkũngũ rũrũ makiuga rũtũmĩte mĩtũrĩre ya weri tũhio na makĩria tondũ ona wa mĩrimũ ĩrĩa mang'etheire. Rĩ okorwo nĩ ta customer citũ rĩ ciĩtagwo nĩ ngũ iria tũtumĩte tũka display harĩa nja ndũngĩ display nĩ rũkũngũ na no wone rĩu teno ĩhana ĩ nyũmba thĩiniĩ nĩ ũrakĩona ũrĩa ĩkĩhana rũkũngũ na ĩ nyũmba thĩiniĩ ĩkorwo nĩ display te harĩa kana nguo teno ya white na nĩ ya mũndũ wa kũruta wĩra kũndũ gũtheru ta mĩrore ũkũ display atĩa itĩ wakagĩkĩerwo rĩ thutha thikũ igĩrĩ rĩ customer maraua nĩ secondary rĩu nginya mbei cost ĩrĩa kĩgũkostĩte gũthondeka wakora mbei nginya nĩ ĩraikũrũ. Marauga nĩ manyitanĩte na magĩita maramu barabara-inĩ ĩno no ĩgĩcoka kwambũranio nĩ kambuni yahetwo wĩra wa kũmĩaka ona gũtuĩka macokire makĩmĩtiganĩria na gũtiga kũmwe ona kũrĩ na marima. Twathondekete bara harĩ andũ meyumĩrĩtie makaita maramu na rĩrĩa monire nĩ twaitĩrwo maramu mendire kuonania nĩo me wathani-inĩ magĩũka magĩthũkia bara nĩguo marehire mũcaina agĩthondeka manuthu na agĩcoka agĩthi rĩu macokire magĩtũtigĩra bara ĩhuana ta mũgũnda nĩ tũnogete na nĩ no tũtingũteceka rĩngĩ ũguo tũtũraga thibitarĩ ta niĩ ndũraga na maxi ĩno ũtukũ no ũkomire na maxi ũrĩrĩ nĩgũkorora niĩ ndũrahanyua ndawa ndengarwo nĩ rũkũngũ. Rĩu marenda thirikari ya Kajiado ĩtigĩrĩre arĩa mahetwo kandarathi ĩno nĩ marĩkia wĩra wao nĩguo thĩna ũyũ ũmeherere. Ngĩribũ tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.